Mũhu ũyũ nĩguo ũtigarĩte mũciĩ kwa Mary Kariũki kuma itũra rĩa Karũga kaũntĩ ya Laikipia. Wĩta ũira mũiganu kwarĩ na nyũmba yakĩtwo handũ haha. Mwaki ũcio ũrĩa waremire aikari makĩgeria kũũhoria ũtigĩte Mary na ciana ciake igĩrĩ matarĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ, thengia wake gũkorwo erutĩire kũwaka nĩguo kũrũgamia bamĩrĩ yake. Thikũ ta igĩrĩ ũguo thiru nĩ ndĩrahĩrĩirwo nĩ nyũmba na ndiahotire kũhonokia ona kĩ ona kĩ, yahĩire ĩgĩtuĩka mũhu. Mburoti ĩno ndagũrire 5 years ago, ndoete rũni ngĩgũra ngĩmĩgũra ngĩcoka ngĩaka ona mbeca ciakwa. Ũhoro ũrĩa ũndũ ũrĩa watũmire mũthuri age gũkorwo na gĩkeno igũrũ rĩaguo, ũguo nĩ twanjirie gũthigithana. Aikari nĩ mahotire kũhonokia ciana cia mũtumia ũyũ iria atigĩte nyũmba ũtukũ ũcio ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matharire. Gũkũ magĩkũa mũthuriwe nĩwe ũngĩkorwo watabanirie gĩko kĩu amu matikoretwo makĩiguana kwa ihinda ta ũrĩa maratarĩria. Tũkĩgeria gũthara indo na tũtiahotire gũthara ona kĩ, tondũ ithuĩ thĩna witũ warĩ ciana icĩvĩke. Indo nĩ twaugaga nĩ ikũheanwo ingĩ nĩ Ngai, na rĩu nĩrĩo twokire tũkĩona ciana itirĩ mũhu-inĩ, tũkĩra Ngai nĩ wega, na nyũmba yothe ĩkĩgwa thĩ na ĩkĩhĩa nginya cioro iria nĩ mũrona, nginya ngiri ciothe nĩ ciahĩire, ona itangi rĩarĩ harĩa nĩ rĩahĩire. Gũtirĩ kĩndũ mwana ũyũ ahotire gũtiga ona kũhonokia ona kĩ. Ona hangĩkorwo hena difference ĩhana atĩa gatagatĩ ka andũ, ũgakora mũndũ akĩoya ikinya ta rĩrĩ rĩa kũnina kĩndũ kĩracokanĩrĩirio na ũritũ mũnene. Na rĩu koguo nĩ ngũhoya ona andũ aya anini, nĩ tondũ indo nĩ gwethwo ciethagwo, na indo ciethwo iticokaga gũthũkio nĩ gũcokererio icokagĩrĩrio, na nĩgetha mũndũ akinyĩte haha agakorwo nĩ akuma rĩu gĩkĩro gĩkĩ athiĩ kĩngĩ. Rĩu nĩ mahoete andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩguo kwĩyũkĩria na gũcokia mũtũrĩre wao. Na mũndũ ũngĩenda kũheana ũteithio wake no akinyĩre Mary na namba ici: kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ithatũ inyanya igĩrĩ inya ithathatũ mũgwanja ĩmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe.